Naducia mwanya muno horo ko marira guthina mbere kamita bwe tucokere thini waikira kare kere turi na Brighton tugithina mbere na kuigua uri akorwo akigira horo weigie unyi wa fagi na horo weigie hero na riu haha kana tugikiria twatiga twerwo ati ni igira horo weigie hero na ngore tere mwero ko maro Eko TV ati ceni Eko TV turathina mbere gutuga na njira mwanya muno ni amu dozika na Eko TV iri moko-ini makoro korwo gikatira korwo kiathimu yaku okorwo gituma ki Eko TV kuri 40454 na wari korwo gikoguo nawe ukorwo ugeterera na ukorwo nyitite thimu yaku na njara kondo maigaga njara kana ni gukorwo korwo kimenyititira moko meri na korwo menyitite uguo hihi we no tugoto kuhura thimu tukorwo muhotera no fatara niki Shiriki komi guthina mbere thini mpesa yaku no uthake maita maingi otoria kwahoteka na hihi we no ukorwo wi muhotani wa mbeca ire tugoto kiana kiumia gikire gicokeri horo wigie fagi ni ugoda gutiga fagi ukorwo kigira kindu gitwo heroin niki kigatumire utige fagi niko igwa riu fagi experience uria igwa mbere riu tigura igwa thiku ici niguo ndonire riu ndokire yani kumigucia no ndonire ate ndaiguire ndi hai rita ria mbere ici ndiraigua uguo ndiraigua ndi low muno kana ngira gone yakoja kana njira niyo euphoria hau ri riu ho waigua ati uraigua mbere ri tigwa raigua ruo na nyua ri haragura ni akona kindu gito tolerance umenyeru mwiri ukamenyera kindu giki to a point that ani ukuhuthira na kingi no ru ri gwakorwo impact kana that euphoria irareho ni kiria ri kana that highness that iguru riria waiguire hindi iri ari kana ukaigua ni rithire thi despite gutumira kindu kiu no gafatara kindu kingi makiria kana ukafatara kuika ate kuongerera kindu kingi ta ku recharge ya niguo ndau ta ku charge makiria taru for example ri tuka mwena wa njohi ri wonaga mundu ni anjia kunyua bia anjia kunyua ri umuthi akanyua igiri taru hindi ingi guka nigetha igua raiguire ni iri igiri ekufatara inya hindi ingi goka kanyua muno akafatara inyanya kaigwa mundu ungi ni aranyua ginya kireti ngima tolerance ore irathithiete ukona mundu ucio ru ni arafatara kindu kingi kirura ruru gukira ki gukira njohi iyo na ukona hu ni aranyura bia na agatukugura kindu ta whisky uguo agaspike kana agatukania nigetha uri uke na ihenya the same case kuri fagi na heroin icio taru nange kwira ri no akwire ajire gutukania fagi na heroin iyo icoka niguo auke a drop fagi ru ethesage heroin the same case niguo na mundu ni athika ni drop bia no agastick na whiskeys no kona whiskeys ni anyuire muno kana njohi ndoro no kona nginya ndeka mwiso atigwo ki athi mari makura gwetha ming'ari na katwikira horo wigie heroin ni ukimiruta ku kuri riu tondu ha wina new friends na tarabo kugira wigi new friends arata mwanyu wana ofagi haria gabere ni hari murata umite uoe aimete hia gorokete ndu afagi kana agite muoyo kana akiuga urage asa atire mundu othe akurite tukihuthia nake fagi horo hihi gukona ugu nerere kogu athi asa no na matina mithire mega tondu angi ni megutuika mikora megutuika mikora fi na ruma tuika mikora bethe no imete wigirete ikundi kiguya ndokire kuingira ikundi ndu nyigirete heroin ni odambiririe crime. Okay, sawa. Gatoke gira horo igi heroin. Heroin mwatogana nayo ko? Heroin ndatongania nayo ndi barabara. Ndi wira ucio wa matatu. Ru ni thia tukaheana squad. Undu ena thigi twathia garage. Okay. Ru tugatigira ndereba na ikanga ngari ru tugathia garage. Uni gatuma imwana cia stage. Sisi joere dawa. Na sikadehera. Haya, no ofundithirie okay, uria ofundithirie heroin no gucamithirie kana gwathire atia? Ni kujamithia. Ni twari birthday. Okay. Okay. Ru agioka nayo riu. Ru ni ndona ciake ciguru muno. Ru ni ngimwe ni kiki ahuthagira. Akiruta mutu na akindutira kiria akirutira fagi. Ru ni ru afundithirie riu kumigucia riu. Atukanirie fagi na heroin? Atukanirie fagi na heroin. Ru ningi ukigwa riu hega pressure kabata iguru. Na ngirego no gutwirite ati nema mundu abagire gwitukania iguru. Nikatwikira ho wigi heroin I thafari yaku ya heroin yatari atia? Thafari yaku heroin ndu ethaige riu ndu ndoka wira wa matatu ndu thia diary riu ndu uyo ogava uyo ndu ni odambiririe riu
ndo nake Matiang'i augire wira wa barabara ndo thigari ciumire cirore indo cia wira ndo nio ndatiganire na wira wa barabara utaramba gutigana i reka tumenye horo wi uhuthiri wa heroin watwira ati urateima murathira nji ugatumana ni mugutumira muringi kana ugwika atia ni ndathia ndi wika na riu heroin i utumagirwo atia ni gwika ati ni kunungira i ni gucinifu i ni gwikira the wa kiromo i ni gukinyua na mai hena rema snifaga okay riu ni yakwa ni ndamikira bangi-ini thiini ni ukoima withecete riu nigu ndonire iyo bangi na heroin citiroka muno riu ndonaga andu aria gwithesa riu nio ciao ciracika haraka riu riu ndeikiriire riu gwithesa riu ugitigana bangi biu gitigana bangi biu heroin ni kunywa kwa ihinda rigana atia ndamenyire miaka 2 haya reka twikire horo wigie we na wira watari atia reka twamitorie horo wa hindi na mitumira na bangi wira no urahota kuruta riu hau ni ndokie riu ngituika lazy few okay ndo nyamu iria ungimihũthira ukwambia gukoma ovyo haya riu ni ukwambia gufuta futo gufutwo ndafutirwo riu ngingira riu mwena wa kuhiuria riu ngari riu tuingira riu nwambe kumitumira riu heroin iyo yenyewe riu ndamihũthĩrire riu nio ndaingĩrire riu crime-ini yakwa yothe crime wa ingira ni tondu wa wagi wa bia kana wa ingira ni undu wa kindu gitwo influence no ndu wa kwaga bia ndu iria no muthenya wokira rucini no nginya uhuthire bia ciaku kadha bado mathaa mangi bao iretia riu nginya hwaini mathaa ma gukoma riu niguo riu uguthie riu ukome niguo ukire rucini riu na heroin ni iri goro heroin ni iri goro heroin mwathimagirwo naki iyo yathimagwo na rwara karora kamotu uguo chu bia cigara 150 koguo reke tuge kwa muthenya ni watumira kindu 500 asa ona makiria no nigetha riu koguo no hau no watumire kana wa gucungiri horo wigi crime reke tumenye ni maundu mariko waingirani kana wekuruhani namo mari ugwati thiini wa muturire waku riu hau ni riu ndambirie riu kufunja nyumba ciene haya riu ni ndambirie kumaia riu biu wambirie no wambitie kwanyu ndambirie gwito kwanyu uko reke tugwate cia kwanyu tore cia kwanyu andu anyu makiri niyo mokire na thutha mutherie tutikagwate mundu wa kwenda kuria wakiyite no ndo itumi citiganite tugwate horo wa kwanyu hi nikita kiwendeti uguo riu ni ndarutire thimu ya my brother na thimu ya my aunt kathie kumiendia niguo nyone bia cia dawa na riu tuge for example thimu ni ya ngiri 10 ukumendia 10 asa hau hena broker athia agakunengera nuthu ya thimu yo na riu we ni ugwiciria mbeca icio no ugure nacio nguo nie nguo niona nguo ndie ndauma ngurite kinde kiu giothe wari wira rugo ndagurire riu kambira njukite kwi heroin ricio ndibangire ndaguraga nguo waingira heroin ni undu wa demand kana ni undu wa urira batani mbeca nyingi riu hau ni riu ndatigire kugura nguo riu koguo mbia ciothe wacio wacireka wacitwaraga heroin-ini ciothe ndacitwaraga heroin na nduonaga ni ureka uru instinct yaku yani kana horo wigi thamiri yaku yari thiru biu ni thamiri yakwa yothe hatire kindu kiria yanyonagia nduonaga undu munene asa riu kwanyu no ya thimu ya brother yaku ya tata wanyu no imete ndetie thaburia ni ndiendetie thuburia cia mukuru indo cia mukuru ndetie niki wahetukite nakio riu kia ndagite muno ni icio thimu peke yake okay na kuruta iratu cia guka waciruta ku ndaingire kabati-ini yake giciruta thiini kai cihanaga atia ciarĩ boot Gideon boot iria Gideon boot Gideon boot thuri tene mekaira Gideon boot ko ni kiratu kia ikiri savu wega kiere kiega biu kiere kiega biu hoi ukiendia atia riu ndathie nginengirwo 1500 niguo riu icio ciothe bado
Ngĩhũthĩra na heroin ciothe ngĩtheca. Bado hau bado ngĩũkĩra bado ngĩthiĩ bado ngĩcaria mbia ingĩ bado. Rĩu haya reke rĩu tũingĩre rĩu no ingĩre rĩu wamba kũiya kwanyu mũciĩ nginya waga kĩndũ kĩngĩ gĩa kũiya. Mũgũthiĩ kũiya na andũ kana ũgũthiĩ wĩnyika by the way? Hena thaingĩ ndathiaga na mũrata wakwa ũmwe. Rĩu mũkũiya ũtukũ kana mũthenya? Twathiaga kũiya thaa icio kũrathiĩ gwĩka atĩ kũgĩthiĩ mathaa ma rũcinĩ. Ti kĩroko? Andũ mathanokĩra? Thaa icio thaa ikũmi andũ thĩa mathiaga babu. Nĩ ũkarĩa gĩthugugu seti handũ kũndũ babu ĩkoragwo enja? Kũndũ babu ĩkoragwo enja. Na rĩu ũtuĩria ũyũ mwekaga rĩ by the way? Rĩu tũgathiĩ rũcinĩ tene alafu tukarora mũndũ ũrĩa egũthiĩ babu hanini. Athiĩ babu nĩguo tukaingĩra tukaima na nĩguo ndorete rĩrĩ ũtuĩria thĩinĩ wa broti ĩno mũgũtuĩria kwa ihinda rĩigana atĩa? O thaa icio tũingĩra. Haya koguo maraiga mũndũ gũthiĩ broti ĩrĩa? Mwathi mũkamba mũkamerera gĩthugu? Rĩu nĩguo tũkona mũndũ ũrĩa kuma wa mbere. We waima wa mbere tukaingĩra gwaku tukoya kĩrĩa tũrenda. Rĩu kũu tũtigacoka rĩngĩ. For example mũngĩthiĩ mũtũngane tuge nĩ ahikanĩtie. Rĩu thaa icio kila mũndũ etoro. Kumenya mũndũ etoro. Na mumĩte mũingĩrĩte kũndũ mũgakora andũ mokĩrĩte? Aca. Mwakĩria sorry. Okay. Mũkũiya mũrĩyo itũra rĩrĩa kwanyu? Tũiyaga itũra rĩu rĩa mũciĩ. Indo mũkwendia kũ? Twacendagia kũrĩa twathiaga kũnyuĩra ndawa. Rĩu kũu nĩcio ndathiaga gũciendia. Ũndũ nĩ hau rĩu kau nĩ ta geto fulani. Na tingĩkinywo nĩ mũndũ ka. Rĩu hau nĩho twathiaga tũgatwara biacara afu tũkaigĩa rĩu kwĩ mũndũ wa ndawa nake agatwenderia. Okay. Thĩinĩ wa wĩici wanyu mũtionaga kaĩ mũngĩcemania borithi kana mwĩtanĩrwo? Rĩu hau tũtirĩ twanyitwo nĩ borithi lakini yana thĩngĩ ndanyitirwo nĩ borithi twĩ stage ĩyo. Mwĩna indo? Aca. Thaa icio rĩu tũtirĩ na indo. Thaa ici matauti. Na hĩndĩ ĩno mũkũiya nĩ mwamenya mũiya kwao? Nĩ mwamenya mũndũ ũcio? Aca tũtiamenyaga. Rĩu niĩ ndakũmenyaga nĩ thaa iria wathiĩ babu peke yake. No koguo mwahota gũtũngana nake na ndũmenye nũ ũraiyire? Nĩguo. Nĩ mumĩte mũhobanĩirio? Aca tũtirĩ twahũrwo nĩ mũndũ. Ona borithi nĩ makĩra kwĩ andũ maraiya? Nĩ meragwo. No harĩa mũthimĩte mũtũnganĩte nao? Aca. Ndwĩtigĩra no ũcemanie na rithathi? Rĩu ũndũ heroin hatirĩ kĩndũ kĩothe gĩkũnithagia. We tu no gũthiĩ kũiya no we ndũmenyaga kĩrĩa kĩ mbere yaku nĩkĩ. Aciari tondũ cucu na guka nĩo makĩrĩ hana nĩo aciari aku makwĩraga atĩa by the way? Acio manjĩra nĩ makwaragĩria? Nĩ manjaragĩria makanjĩra ndige kũhutia indo ciene. Alafu naniĩ bado manjĩra ũguo ona ndikoina ta mathaa ta merĩ bado ngaingĩra bado crime-inĩ ĩyo bado. Okay. Heroin katumenye nayo effect ciao thĩinĩ wa mwĩrĩ katumenye ũrĩa yaingĩra mwĩrĩ ũrĩa ĩkaga yakuonithagia atĩa nayo? Rũyo yanithagia gũkorwo ndĩ lazy hatirĩ wĩra ndahotaga kũruta. No gũkoma barabara tu handũ o hothe ndeciria gũkoma no hau tu ndakomaga. Rĩu nginya cigathiĩ thĩ nĩguo rĩu ngokĩra rĩngĩ ngathiĩ gũcaria mbia ingĩ. Koguo nĩ ũkombo? Nĩ ũkombo. Okay. Reke twambe tũingĩre mwana kwĩ Gregory tũramba kũingĩra hai ũhoro wa gũka nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa rehab. Gregory twarie ũhoro wĩgiĩ heroin. Oguo waigua gĩtwĩra rĩ heroin nĩ hũthagĩrwo ta powder. No ũmĩ sniff, no ũmĩ tuga nĩ snorting, no ũmĩ gucie he ũndũ icinagwo na gũkũ na gĩcicio ũkeka tekire ĩyo. Nĩ gũtukanio na bangi ona rĩngĩ thigara. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ no wĩthece nĩ tugaga nĩ ũhoro wa IV kana ũgatheca intravenous gũtwara kũmĩigĩrĩra direct thĩinĩ wa mũkiha hau nĩ harĩa gũtũmĩra syringe na cindano. Na heroin very addictive.
na heroine riria wanyua na ndona gondu munene andu igua gondu munene ikuonagia uria weciria we kana ora ona kwagire no uguo uguthie despite ona mathina maria megucoka guka magioka na thutha na addiction ana ni very addictive ni ndaiga uguo na riria ingira thiini wa system yaku kana watuika addicted kwi heroine ukoragwo yundu wina ugwati munene muno tondu ni kuonania ruwe ni ukukara umihuthirite ihinda inene muno tondu in fact ni mundu uria uhuthagira heroine agithie amiage ni kuri maundu ni kuri withdrawals ukaga macietaga rosto na nisiri ruo ruingi muno ni agwitura kana ni corona experience icio mundu ajagia kurio ni nda ukaigwa nginya kuharwo ni uratahika ni uraigwa nginya gwithwa kwi methoga nginya mekiha matinagie mekiha ni kumiaga yani na ni koragwo na ruo ruingi muno riria umiagite na nikio wonaga ate ona gutuika ithu tuti support agondu ucio nikio wonaga ona ringi ona mundu akirutwa kwi heroine makorwo na methadone clinics ukona mundu heroine ni gwati agatoro kwi substitute yo neyo methadone iko na effects ta heroine no ti ndito uguo ona gutuika yo ni addictive no drug nikio cionaga cikuruko kugeria kuthaitira andu aya fuse no gukire treatment iria mundu aheagwo na agatuika free kuma kwi heroine otaria twamuheire na ugacoka ukona most of the people aria me thiini wa heroine ni very expensive togo waiga na ndunginywa karwara ko kamwe ga ciringi 150 na gagutinde muthenya mugima ni ukubatara nyingi ona cia makiria ya 1000 nigetha ukorwo na menye ni rehaga uthayo mundu ucio most of andu aingira manyua heroine matirutaga mawira magikoni marutaga mawira ate mangihota kuikara wira-ini muno ni urute kawira kanini oheo bia cia kwiki atia ni tondu wothe ucio ukaga na nikio rona most of them matanaga makaingira gwi crime tondu crime ni ho kuona bia instant money no agutha thimu no athi nyoendia no atu yani to maundu tu most of andu aingi me heroine me in crime na ni ukoragwo yo gwati munene muno ona bado riria megukorwo magithesa horo aciaringi na macindano na kimaki no gwati to kwi mathina ta hepatitis B ni mekunyitithanio uguo ugacoka ukona riu ningi uhoro wa nyamu yo igwitwo heroine na kiria na mathina mangicoka kurehe thiini wa brains cia mundu ukona mundu ni athie mundu ucio ni athie ni akinya handu angiko ni kuriganirwo hora kuriganirwo goka muno uhoro wa loading na creation ya new memories ukona ni gutire ukona mundu ni athiru ni atwikire taz gutugane zombie cartomet mundu ucio ni gukira akinyaga handu agakira uguo ruo togo iga wathirwo agitwira ni kinyaga handu kona ru riria mundu ucio atumira nginya ni agathie sometimes ukaigwa ni agire hinya nginya wa maguru naku no akomire kuri ari no riria iguka icuke niguo egukira na undu uria wa kira fane ni ati riria mundu ona akoma no kira undu wa mbere uria ahuraga akiri-ini ciake where do I get to the next dose guruta kwingi akoji kudehera ka highness kau no na agikorwo mundu ndai na mbere ringi ona riria akomire ri aimana kindu giake ri airwo ni ayangi ru okira ru na ni ajia kuigwa mwiri no ajia kudemand na roast ucio is cause very painful hatire undu atangika nigetha one kindu kiu yokona mundu ucio ni ekurisk ginya mutorira wake aguthe thimu ona gatagati-ini kandu atekora kana ekonyeri ahuru maundu ta mau uguo heroine ni ugwati munene muno kuri atumiri kana andu aria maracitumira Eketo tumendeke no mo tutigaritie tumenya atiriri thutha wa kumenyua gucoka guthie ati nigetha ikore moko-ini ma Gregory thutha wa kumihuthira thutha ici niguo ndekire crime nene gwika crime nene cucu akihurirwo thimu thaa icio mari mathiko riu ni crime ni kwino nene muno ekire ndathire kuiya mugote ningi utinangia wothe wedi wicuma wedi gwicuma riu thutha icio niguo cucu ahurirwo thimu e mathiko akirwo ndanyitwo riu cucu nake akiuga ndikahurwo thie ndwarwo borithi-ini arabu nimeguka icio niguo mokire riu makiaria na OCS akiuga hena handu ekwenda kundwara niguo twacemania na Mr Gregory na ni uraigwa utiganu wa hindi o watumagira ni uraigwa giteithika ni ndirateithika niteithikite muno ni urerira maundu maria wekire hindi o magituria andu ngoro asa
ndiga atiri ndamina atiri do you regret regrets ngene go ta regrets ni kokorira merira ukona ati no arakari susu wanyu ru totha icio agitumira ukona maundu mari weka no arakari susu wanyu aruru itura ni ugatuka kimene hari itura ni nderiraga ndu susu witu ni krinda muconorithirie muno kina andu itothe riu ngwenda toro tungunike turinekiriria ini ura kamera ino wambe waririe susu wanyu ira wambe umwire pole no soko mwire ni thengio ni ura gukurera ni tondu ni ukinyukithitie muturire nginya ugakigana hari ukiganite na wakeri ukorwo ukiariria abwari susu wanyu na andu anyu ucoke waririe andu aria hihi wanahitiria na aria wanaiya umere pole na makuhere umohoe ureke susu witu hari uri na guka na ng'ang'a na njeri ndamuhoya mundekere thaisi ndiha mbere yanyu kumuhoya mundekere ndamuhiteirie na maria mothe ndamuhiteirie mukorwo wa kundekera na aria othe ndanaiya onyembo ndamuhoya bado ihera mundekere ariria mundu ucio uratumira heroin kana uratumira ndawa cia kulevya ungimwira atia ni uria ingiuga andu acio othe marahuthira ndawa cia kulevya ndamuhoya mukorwo wa gutigana nacio ndu hatire kindu kia maana giteithagia mundu alafu kindu kiria kigenda kumwira kumuririkanagia aciari anyu nio kira kindu mundu ucio nake utari watumira ucio ungi atari atumira ndamuhoya ndakanagerie kuhuthira kindu giothe mundu ucio nake ko mena mundu uratumira ungimera atia uhoro wigie kana magiteithia atia mundu ucio uratumira kiria kiu okorwo kwina manyu arahuthira ha kwina Mr Gregory ni munyitane nake na ni kumuteithiriria muno ndona ni kuhitukira moko-ini make yandeithĩtie muno we no utaru ngiuma muthenya no ucokerere asa gutire kindu ngina kingiuka mbere yakwa njokere maundu macio to ni mekirite ruo thini wa muturire wako ni mekirite kironda kinene na kuri andu mekore mutani tukinikiriria na mariga atiri murore riu no tweterire muno ucokere na gukumta uka tuthie na mbere ungimera atia ni uri ngimwira arata ko othe aria marandora nyamu icio ni ndatiganie nacio riu ndu thaa ici ni ndiraciarirwo ringi riu koguo riu we na uhoro wigie ndawa mutire thiritu thaa ici tutiri arata na ndawa murata ungiuka kwire muthii na mbere riu ucio riu nake ni kuregana na maundu make ucio ni thu yaku na mbemwe thengio muno na ni ndakwendithiria rugendo rwega ukirikia treatment na ni urige kuhoya ndukana cokerere ni ndonete maundu maria meru ugereire ni nyonete ndukana cokerere na uture hoete Ngai muno aguteithie tono Ngai guteithirie tondu thutha mutheri no rigi cokeri itura riri ria kwanyu na wona wacokeri itura ria ku teithie imwane iria ingi ira thi muforithi wa guteithirie handu ha gukuha akigoru handu ha gukuha reke guteithie nigetha ukorwo ukiuma thini wa uhoro uyu please na wathie ukorwo ri tawa wakie mucuma wa mundu ucio ngi urahuthira kana family ya mundu urahuthira kindu ta kiu Gregory ciugo ciaku cia muthira ya tukorwo tukiinikirira tabarira ciugo ciakwa cia muthia ni njuge ati uria njugaga kaingi na kaingi ndawa cia kulevya hatire handu iroragia mundu ni ila cikurage kana igutwara institution na icio ringi ni njera kana mathare na kaingi ni cireha nginya damages tutahotaga ona ithuĩ ku reverse damages igutuma utũre unyuaga ndawa muturire waku wothe nginya rĩrĩa ukaima thĩno namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 525 568 0704 525 568 thengi muno Gregory na gĩcokeri kũrĩ mwana wa Kĩrigiti Fraser Disho akũnjĩte arĩ mĩtambo-inĩ he kaundu arabanga thengi muno na kwa kigithiria andu othe amona wa hard treatment rehabilitation center na ni ngatho muno ni ndu wa wira uria aruta thini wa itura riu gutigira ati mbeu njitete ici at least muturire yao ni acokereria na cema na Reverend Gahui ndukimongeithiria ona ni akunyandikire kamese enyonire ona OCS wa Naroko na Njau wa Qtex Naroko grupu yothe ni njiraga uhoro wa gukugeithia na andu nduthi
aroiro aha kirigiti ukiingira aha kisti hau mukiro uyu ukiingira thindegwa na mandu mete ngeithi nyingi muno na andu othe aha rehabilitation center na makanjira tuthie na mbere na ngai aturathimage hindi ciothe nĩ ngatho na nĩ kũrĩ ndacera matũra-inĩ manjĩraga ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio na ngai wamwe ũtũra gũtongoretie na atũra kũgirĩte nĩ na niĩ o toguo makoretwo makĩndũmana makanĩrĩria ihoya rĩao na no ihoya rĩu ngũgũtigĩra Gregory nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrakorwo ũkĩruta ngai wamwe ũtuĩke wa gũtongoria na nĩ mwereri wakwa mwende ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngona mwerekeri wakwa akĩnjĩra atĩ na mathaa makwa nĩmarĩkia gũkorwo makĩnĩkĩra handũ-inĩ ha Sun Park Kenya oro hamwe na Ibrahim Muciri twakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega na ũthĩra mbere kũrĩa Cene Eko TV nĩ amu kũrĩ na maũndũ maingĩ mega tũkũharĩria itho ũyũ na ningĩ ndũkarĩganĩrwo atĩ ndũzike na Eko TV ĩrĩ njara-inĩ ciaku kana ĩrĩ moko-inĩ maku ũrĩa tũkorwo ũgĩtũma kiugo Eko TV kũrĩ 40454 tũkorwo ũgĩtũma kiugo Eko TV kũrĩ 40454 na wahota gũkorwo ũrĩ mũhotani wa kiumia gĩkĩ ũrabatara nĩkĩ o ciringi 10 gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa M-Pesa yaku niĩ njĩtagwo mũriũ wa Wangũi na Kahũra na no niĩ chairman wa mwana wa Kaĩ nĩkĩo ngũrehagĩra andũ aya nĩgetha makorwo magĩkwĩra atĩ ndũkage gũtũmĩra ndawa tondũ rĩrĩa rĩkorwo ũgĩtũmĩra naguo no akorwo ũkĩinamia ngoro citũ na ũgakorwo wĩra ũrĩa tũrarutaga twĩna Gregory nake nĩ tũkũrehagĩra tũgakorwo tũkaigua kũrorwo niĩ handũ-inĩ hothe ha Boy Child tigwo horo ngai wamwe akũrathime na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega thank you